na njira ciiko etagwo ng'endo wa ngumo utuma macokio maku kana hihi maoni maku ni kuria gwa 23933 na kuria kwa Facebook ni Wega TV KE na yo namba itu ya WhatsApp ni 0700456456 ekere uturike tuone maria tukuhariririe Kakamega Ruto na mbuto yake matinda mitha kanitha-ini wa Jesus Celebration Center neo JCC Malindi county ya Kilifi na thutha ucio matwikania matura ngurani county-ini no Ruto akendia kioneki giake kuri muingi gicua-ini neranire mawira kuri mbeu njithi kuriukia utonga wa bururi ikihũthĩra mutaratara wa bottom up economy na gwaka wabici cia thirikari muthingi-ini wa kanitha riu magiukirira mutaratara wa ng'ethanĩri yao nĩ Azimio la Umoja wa gutabania kambeni ciao na njira ya kuhakana ndoro Idia mwana waku kumukuria ari omunie ko ni kuina akiendete kuina aiko ni gugithaka mithako igitiganite ko ni mufira golf na maria mangĩ oikarwo munyita guoko riboti iyo niyo egutuhingira ikunjo gitu muthenya wa umuthi ndore ndumirio cigana ona tukirikiria mundu ogwitwo Githinji wa Limuru namesake arauga ndethini muno makiria nake mundu gwitwo Osiemo Gilbert arauga Kisii ndani sana eguturora agira kuria mwana wa Facebook mundu gwitwo Martin Kench arauga Nyanduma rally tuko rocked sana na ni ngatho muno makiria ni mundu ogwitwo Sam Kush kuma Naikuru arauga auma thiini na mundu gwitwo Yangshi arauga thiini muno makiria ni urakiririkana ni uria gwiraga ni top fan ni akiheirwo baji kuria mwena wa Facebook ngatho cia mwanya mundu gwitwo Shi mundu gwitwo Flo Rokomamas Daina kuria mwena wa Salute Center ajira ni hindi marakihinga wira mageithie muno makiria mwena ucio mundu gwitwo Dr Pascal Juma arauga mathini muno makiria ari kuria mwena wa Limuru na mundu gwitwo Jeff Mumanyi arauga ndamugeithirie mama Bena na boy ciake kuria Rwaka mundu gwitwo Walter Ndungu fundi wa nguo Rwaka arauga mathini muno makiria hamwe na nyumba yake na ndamugeithirie Sam wa Kinyuthi nake mundu gwitwo ni my aunt ari kuria Kikuyu etagwo mama Brifa arauga mugeithirie family yake ni ngatho cia mwanya mundu gwitwo Ben wa Bucha arauga auma thini muno makiria na akauga ndamugeithirie mundu gwitwo Alex wa Chapo na ngugi mari hare Joel Rwaka John Kariuki Rwaka arauga mathini arauga ndamugeithirie Njuguna Maina Jackie Mamu na jeshi othe ya Kea kuria Rwaka na ya muthia muno makiria na mundu gwitwo Ben Kinyozi arauga ndamugeithirie kairitu gake getagwo Precious Monica ikoragwo haria Joel Rwaka arutaga wira wa Kinyuthi arauga akirutagira haria season 2 Kinyozi arauga ndamugeithirie ona mutumia wake ni ngatho cia mwanya ni gukorwo utwaranite na ithu ikinya gwikinya o riria tukiambiririe gikunjo gitu gia thaimwe mohoro kandudu na mohoro cia cemanite anathie gugwetere o thimo imwe na tukione uria igikoragwo ikiuga ukiragwo ati mwendio thaka ndacayaga na koguo aikorwo ni ukiendete undu no nginya nayo ukorwo ukiuthingata nitani njeriwo muthe ingio hetai na tondu ni gukiendaga uthaka ucio ndakiuga no nginya ndimiohe ona kuri na rugari ona karanira njita kana maria mangi ngakiuga ati no nginya ndimirumie wega tondu ndirakienda uthaka ucio nawe aikorwo hakiri undu urafatara gwika thiini wa muturira waku hari na fata muno makiria ukorwo ukiuthingata umererie mathina maria mothe hihi ungikorwo ukigerera na muthia wa horo maundu ni megukorwo makiagirire muno makiria ndikuongerera undu ungi gwikirira gaturumo hau gwire muthenya wa rucio tugacemania kuria tabarira-ini ya Drumeni iharo-ini thinacera cia hwaini nginya thaimwe cia hwaini tukirunge cia mathako tukimenye Egypt iragikiria atia irahota gukikorwo ikirihiria kuri timu ya Senegal na tukirore uria maundu megwikara thiini wa kiumia giki njitagwo Kamau wa Githinji nake mutwathiriri na njira ciikwetagwo ng'endo wa ngumo raria mwago thimore njikana njika ndiri maruru o ne kuga atia riria weka mundu ungi uru menyaga atio nawe no ugerere handu hau na riria weka undu ucio ni mundu ucio hihi ni ukaigua ruo ruu uguo nduria utangienda gwikwo nawe menya ndukaneke mundu nikio gikuyu ugaga ati njikana njika ndiri maruru ona ni njui wanaigua gukirwo ati mwirihiria niwe muru